Aikaraga guku. Muikaraga othe. Uyu aikaraga guku. Ni ni gukajukite. No kwao niku. Ni na ku. Sawa. Ndirakiuga tondu acio kwinuka. Akiinukaga okodo na rwage ruria muthoni ni waru ni waingira. Na netwaragire muka. Gwicia nikio rwina thina muingi uguo. Rwina uru muingi uguo. Riu ri. Mundu gwitwo Peter Njenga. Orire mwaka uriku? Mwaka urathire. Mweri wa kenda mweri 18 muthenya wa Sunday. Na ari o mundu mugima. Ari o mugima. Ni ari na family. Akoretwo ahikania. Na ni atigite kana. Ni amuhikite na kana kamwe. No riu ndakoretwo agia na gake. Ndakoretwo agia na gake. Riu ri orire ku? Orire guku. Nairobi. Nairobi no. We mundu gwitwo Njogu. Njenga ri. Aikaraga itura ririku? Aikaraga itura ria Uthiru Gicagi. Uthiru? Gicagi. Na kuu ni kuorire? Kuu ni kuorire. Arutaga wira uriku? Ari fundi wa welding. Fundi wa welding. Okay. Mundu ni ahutagia kiubuthuki? Asa. Ni athiaga kanitha. Ni athiaga kanitha. Ni kuri mathiaga kanitha na makaihutia kiubuthuki. Riu nikio ndori uguo. Na he kiria gitumaga ndiri tondu ni wonaga ringi mundu ambiria kuhutia kiubuthuki ri ni ambagiriria gute raini. Ni nyendaga kuuga uguo. Mundu wi matwa njigue. Tondu wetagwo njohi. Ni tuhiuhagia. Etagwo njohi. Riu ni yohaga. Na yohaga okahora ndiohaga na ihenya. Okahora okona mundu ni yohwo ria muico ri. Mundu ucio nginya akohwo moko nginya ndangihota kuruta wira na akohwo meciria. No riu mundu gwetwo Peter Njenga wenda akihutagia kiubuthuki. Mwiciragia gwathire atia? Mutumia akiuga ri Njenga niki gwathire na mbere? Matiganire nake atiriri. Mutumia akija tondu ni ndimuhonjagi. Ona riu tondu araire gwakwa. Indo ciao ni makuire makirehe naku. Ito muthuri ni agithire akioya nguo indo ona mari no uyu. To nyumba ni kwenda kuriho no ari agukiriha naki. Muthuri akiora ri he kindu orire nakio? Ona athiete na t-shirt athi kurora wira. Ndaroke mandi wira. Riu athie ndacoka. Ndarionekana ringi. Ndarionekana. No ni maripotire muthenya ungi. Ni hari kundu mumucaritie thibitari. Ko athiete nginya mochari. Ino city mochari. Nginya thibitari. Poleni sana. Na riu tugikinya hau. Na gutiri undu thimu yake nayo. Thimu nake iyo ni yambite akaiyo na 7,000 akiuma wira. Muthenya ucio kana? Asa kwe muthenya wa Thursday. Niguo oke kura Sunday. Niguo oke kura Sunday. Nake ngwira maundu mangi ni mokaga me mahiu. Ni okire guku uguo Nairobi kugira indo oka kugira cia wira. Riu oka ruta uria twiraga okira kiruta mbeca ha CBD. Na ni wathire makinya maigana na kuma ruta mbeca icio. Mbeca okire kweigua ringi. Agikora na guku guka mukujia te kwimenya riu hau niho estukire haya kaideko. Riu akigira hau kamukuji police station niguo erirwo ndangihota ku report no athire guku central. Na ni reportire ku central. Kwi muthenya wa Thursday Friday akirwo acoke nigetha ahurirwo muhuri stamp ya OCS wako. Niguo acokire Friday na akirwo riu athi akioye gibande. Uguo thimu yake yorire hau riria atunyirwo bia icio atunyirwo na thimu iyo yorire hau. Koguo we akiora ndari na thimu. Riu akiora ndari na thimu kiri ari nayo no karaini. Ni oire karaini ka Airtel agikimuhuko. Alright, guku ni gwaka meme kayo ka muingi tabarira ni tabarira ya njanjo na ndenda gukunyita ugeni thiini wa mutambo wa Kameme TV haria hothe uratwirorera ngacokia ngatho ni tondu ni utigite session nyingi muno nginya kamcoka ranjira magatiga nginya session ya mwaki nginya session ya borithi magoka makaingira session ya Kameme TV na Kameme FM. Asante sana. Riu ithui ni twakunyita ugeni ni riu ndugamirire timu yothe ya njanjo be hari uratwirorera na ndwina ageni akwa meguku moimite kuria Njoro na niyo twina maretha mundu ugwitwo Peter Njenga. Karibu sana. Na riu tutanathie kuraihu muno ndera gukuririkania ati we ungivaravaria na ihenya no wone brot ya muigana wa 50 by 100 na shiringi 300 kuria kurugwo gwitwo matu
ta imagine ino riu bro no urigirire ciringi 100 urihage na mieri 6 na mungiriha kashi na kana mugure mwichama ni muraheo discount kuona mugunda ni muthenya wa umuthi kuria matu ni kilomita 2 kuma Kivindani Masinga bypass ndira ukunengera namba cia Farmhold Ventures broti no ni njega tondu kwina mai na thitima ugu ni kundu kwega taria nao thaici 0704 0704 00033 gwicokerera ringi 0704 na thaici ni maratwarana koguo no nyende uhure thimu narua na kio kingotore gia kunyambe gubange thiini wa paybill number niyo 966566 ndenda uthie haria ha paybill number 966566 account name the K amount ikaraigana rimwe 350,000 Kenya shillings nikio kimajika kiria kuinuka nakio no guko gatagataini kwina bonus iraheo andu 50 every hour koguo we cheza kama we alright tuthie mwena uri ungi nyina wa Jenga ni njui ni haritu ciana wina cigana tena 10 we wa ciana 10 kamwe uteguteithio ni mundu tuothe ni twaku ngai witu arogwika wega ndina twire kama we secondary ndinde akaingi Wednesday niguo ma reportaga o kahora riu kau nako kangiri grade 5 tu ni twa muico riu ndukamake githe ndukona ngai uria akuhete riri na mundu gwitwo Njenga no tukumuona orake maka ndiramaka riu ndenda we hau ri tondu mimi njue we mwitikia ri wajira wikaraga leu kore Sinede joro kuri wale ikaire atia ni ria rupio maundu mothe ni bia mai whatever riu ndenda we hau ri warerie Peter Njenga tondu kuri hinya thiini wa rurimi ni ruo rurathimaga ni ruo rurumaga na rurimi ni ruo rwombire indo ici ciothe wonaga tondu ngai aigire reke kugie kina gukigia kina na ngai agikuhe rurimi otarwa wake koguo thaici no ubeki undu kiu gia kurehe Njenga na mucii umwite Njenga ni ndagwita thiini wa ritwa ria Jesu ndi haha ndi mamu wanyu ta mwaririe na umwira riu mwi guku mutheku muthe niwe ndigite gicagi haya ariria Njenga Njenga kia ngukuhoya ndagwitia hana mamu wanyu kio kikum thina mbere tewe ripoti yaku njuke guku na ni ndirokire Njenga riu ndakuhoya ndi thiini wa ritwa ria Jesu ucoke mucii uhana uri uhana ni wananjariria ciugo njega cikuguna ngoro yakwa ona nginya baba wanyu ni aguthikagiriria kinya kwira ciana cianyu maundu mega riu ndakuhoya ucoke mucii uhana uguo hana na wacoka mucii Ngai wa moyo wakurathime na wike maundu mega right ucio ni mundu gwitwo nyina wa Njenga ne haha mundu gwitwo Njogu ungira Njenga wanyu atia ingimuhoera Ngai acoke kana kuri ari atuike agucoka Njenga kuri ungikorwo ri ucoke kana mundu othe ungikorwo akiona Njenga handu atwirire na kiu nikio gikeno gitu ana tucoke Ngai arogoco Njenga nani no njikiega muhwa njuge agikorwo he handu ratuigua na agikorwo ringi he handu undu wa kuhingicire na mbica ya Njenga ni gwikio thiini wa kindu gigwitwo Kameme TV no nyende gukwira Njenga we coka na mucii mamu wanyu niwe mundu uria wa bata muno thiini wa thino kana uri ndirahitia ndurahitia andu angi njugaga ni andu agucemania nao mundu uria magego thate tu niguo koguo mundu uria ungiturwo muno taugithe tiwe mwira ndura tondu mwiriga mweri wa 5 twi mathiko ma mwari wa maitu ma kairitu gake ni okira ni gukire na mutumia ucio wake agitwira ni ndahikia mutumia ni mundu ni mugikuyu ona niwe arokire mucaa iruta Ngai nigetha turorere mucii riu no matwa mutigire mucii riu ri ndenda riu mukuma
Na rĩu wĩtĩkia ũhoro ũcio twaria atĩ nĩ ndĩgwĩtĩra njenga ndĩtĩkia githĩ ndwonaga Ngai nĩekaga ũguo gũkũ kwa njanjo rĩu ndĩrenda rĩu nĩ kamũco ũrĩa mũkumĩra hau mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũkore mheshimiwa Nũngari nake nĩekũmwĩra ũrĩa tũgwĩka atĩa tũgwĩka Ngai akũhe thayũ na ũkomage ta kana wetereire njenga nĩagwĩka atĩa nĩagũcoka alright asante sana ũngeithĩria andũ a Njoro no nĩ mwagethire mbembe inyuĩ nĩ twagethire inyuĩ mwĩ sawa na gũkũ Kiambu andũ mahũthĩte mũno nĩguo thank you rĩu we nawe ũgĩtũrie gĩthomo Ngai akũrathime ũngĩenda ngũgeithĩrie mũkũrinũ ũrĩkũ akũrinũ othe a Naroko kana kanitha wothe wa Elohim akũrinũ othe a Naroko kũrĩa kanitha wa Elohim nĩ mwageithio nĩ mũkũrinũ wanyu wĩtagwo Njogu alright he kanyamũ karatirĩndi karoiga atĩrĩrĩ when I was young I used to think when I was what where do you rock I used to think nina nĩ ndeciragia atĩrĩrĩ akũrinũ rĩ anyway aya alright nyambe kũririkanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ũngĩingĩra kũrĩa gwachetha sita maũndũ maku no moke wega mũno ndĩra ũhũre star 675 hash star 675 hash star 675 hash ũrũmĩrĩre makinya harĩa nĩ ũgwĩtio namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ciĩkĩre gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ thombocanie rĩu we ũrĩa ũkwenda coke harĩa amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya ciringi 1,000 na reke ngĩkũririkanie no ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 15,000 ici rĩu nĩ draw ya hwainĩ no ĩno draw ya ĩkoragwo ĩgĩkwo hau rĩu ũhũre star 675 hash maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya 1,000 alright waingĩra thĩinĩ wa kũrĩa Farmhold Ventures mena broti iria iretwo Pema Gardens Matu kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass Mupende nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na gũtwarwo nĩ free na gũcokio nĩ free ona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua broti ici ciĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige rĩu kũndũ gũkũ kĩndũ kĩroreka we ũraigĩra ciringi 100 rĩmwe icio ingĩ ũrĩhage na 6,000 sorry na ici nĩ ciringi 300,000 taanĩria nao thaa ici 0704 00033 0704 aya nĩ hega ndĩona mwena ũrĩa ageni akwa angĩrĩ gũceterwo maraceterwo microphone nĩ mũndũ gũtwo Mũthoni no mbere ĩyo nyambe gwete andũ maigana arĩa mena kĩng'otore kĩao mũndũ ũgwĩtwo Josephine Mukami kĩng'otore gĩaku gĩa 50,000 mũndũ ũgwĩtwo Ann Mumbi onawe gĩaku thĩinĩ wa thimũ yaku mũndũ ũgwĩtwo Ann Keru onawe ciaku ciĩ thimũ-inĩ yaku ũndũ ũrĩa ũreka we rĩu no kũingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 966 566 966 566 maũndũ maku magĩikare mechonjo 966 566 alright mũrĩega tũrĩega mũno ũhoro wanyu nĩ mwega karibuni sana gũkũ kwa njanjo rĩu nĩ mũrona ta mũramenya ni wĩtagwo Maninyari nĩ ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũrĩ twacemania na inyuĩ aca no TV-inĩ na kũnjigua na nĩ njũĩ tũkoragwo hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwĩ njanjo na nĩ mũtũhoyagĩra rĩu we wĩtagwo ũũ niĩ njĩtagwo Lea Wanjikũ wa Maina Lea Wanjikũ Maina mũthuri nawe wĩtagwo Jackton Joka Maina Jackton yes Joka Maina mũtumia ũyũ nĩ mamu wanyu kana nĩ mama rĩu nĩkĩ gĩatũma ũrehe mũkũrũ tene ũguo ũhoro concerning my brother your brother etagwo atĩa Martin Macharia Maina Macharia Maina mumĩte kũ tumĩte Kamacharia Mũrang'a Kamacharia mathio ya Mũrang'a
Riu ri mwanjira mundu uria urite ni Martin Macharia maina orire ri 2021 February 2021 on 7th February mweri mugwanja na koguo riu ni hindi turari na miaka iri kuma hindi ya Macharia orire Macharia orire ku mwisho tukiaria nake ri anjirire handu hetagwo Choka kwari kindu thaa 2 cio tuku ngimwira agere gwakwa to njikara hau Saika kana aikaraga Sivoe kana aikinya gwake ahurire thimu Sivo to ni kwauraga muno tuku ucio riu twaikaikara ndahura thimu kindu thaa 4 ri ari muteja ari na thimu 2 kuma hindi yo nginya muthu ari ngari ni cia matatu kana ajire ni kuhimba ngari ni ni gwainoke no kwari na mbura nene muno kwari na mbura alright kuma hindi yo thimu igituika mteja nginya muthu ni ari na andu ni aikanitie acha ndahikanitie okay ni mwa ecokire gukirora broti ni kwao turorite muno mugicoka hau moire ikinya ririku mamu kuma hindi yo ni tuthiete muno tuthiete mochari ciothe tugathie Arusi Kibaki thibitari na mochari tugathie ino ya City tugathie borithi-ini ciothe nginya Machakos Kiambu nginya na kuu gwitu thibitari cietagwo Muriranja twerwo kwina miri imwe tukerwo kwi miri yo nwe twaritwo ni kiguo tugathie tukona tibe rimwe tukaerwo ni nwe ikamba-ini ka Ngundo tugetha nake tukamarihira ngari ingi manina thiku ta 3 kuuma mwethaga ikoneka tiwe ni kundu kuingi muno tuthia tutiri twahuruka kuuma muthenya ucio na mahoya maingi muno na ni njui ni thabari tari njega uguo ni nditu muno kuingira kwanza especially mochari especially city mochari ni undu utatigaga mundu handu hega na we ona tuthikiririe gakuhoera Ngai ndukananyitwo ni undu toyo wa ugatuma ukaingira guthie gwetha mundu wanyu city mochari kana mochari yo yothe Ngai witu aromumenyerera nyina wa mundu gwitwo Macharia yes ni uri ni pole sana itha watu eho ona ri haha ja twinake jafiu hau kianda haria kianda ndeke yake mukimurugamirire amen na ni njui Ngai witu no ekumwika wega no ni njui undu ucio ndwagutigiria oro uguo ni ndwandigiria oro uguo undu ucio mwina muthee na nginya family ino nduri wa mutigo uguo ni njui ni uthigia gatithio taru kurani Dithemba tondu agikora ringi ni amenyerete kuinuka muikaraga ka Macharia nyui ni tuikaraga ka Macharia ringi anake agithe matinukaga aya mainukaga tugathinja mburi tugakenanira na kuma hindi yo tutiri twathinja ringi ndungihota thia kuona king'eo ngaugaca tigano nayo ni tigano nayo no ni kuri Ngai ugaruranagia maundu ona niwe undu ritie tondu mahoya ni mo irio cia mugendi mundu ari thina-ini toyo angiakunyitithania na Ngai ni athira na kindu kiria ingimuhoera ta family especially we na muthe Ngai witu areke ndu mutikananyitwo ni mirimu iria nyitaga mundu ni tondu wa kuhahuka na angikorwo iho Ngai aminini muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu amen yo iho tondu ni gukioneka BP na ndirathie thi wakirwo na osas no ndawa ni yagiteithia na mahoya maingi muno na Ngai we mwenyewe na Ngai kata angikuringira kiama mwe na muthei kiundu kiu muthenya wa umuthi ri BP yo ri ikorwo ikiharuruka ni akuringa thiini wa ritwa ria Jesu amen riu ri ndenda we hau ri waririe mundu gwitwo Macharia na mbica ya Macharia ni ngwenda riu okay ne tugubangana mutikamake ni tugubangana o uguo ni ugutuma soft copy sawa later riu ri ndenda waririe Macharia ri mwire wi guku na niwe mamu wao na kuria ri eyumirie na agikorwo he mundu uwi kuria Macharia ari ndakareke ukoima thino utamuonete alright
Okay, Martin Macharia Maina, ni mami wanyu, Wanjikwa Maina. Ndiguku gwa Kameme TV, ngigwetha, ni tondu kuma mweri mugwanja February 2021, no magarire umete kwi your brother, na nitwarikanirite ni uroka weekend yo na ngigweterera muno. Kuma hindi yo ndikiri ndakuona, nituthigwethete muno. Taguti kundu tutathiete kuria kwagiriire. Ona rimwe tukerwo thi ciana nja tugatuma andu na kuu, no gutiri handu tukuonete. Ni ndi mami wanyu, ndakuhoya uke na nigetha mathina maria twina family makiria nie na baba wanyu na your brother tucokererie wega witu tondu family itu ni agire kiagago tukiaga no ndu tungika gutiri maendeleo tutwarithagia na mbere gutiri gikeno andu aria angi magikenanira ithe tukoragwo na maithori ni gukuria Macharia hari uri aiko kwi mundu wa kuhiteirie na ndirona utuohere ni to ni tukwendete muno ona ndatindaga ngiro witagwo mom's boy twakoretwo na attachment nene muno na mundu wothe ungikorwo ni onaga Macharia atumenyithie through mani nyari ni tondu ngikira iratu-ini citu onawe no urwo ni hinya muno koguo utuiguira tha ucoke mucii na nigetha muturire witu thi na mbere uria wothe ungienda tugwikire haria tukuhota ni tugugwikira na nigetha onawe muturire waku thi na mbere ni tondu matuko no guthira marathira no urakorwo na ithe no turakura na we ungikorwo wigite mwana ucio wakwa ungikorwo niwe wi hari ari umuigite na guthaitha umurekererie no menye ruo rwa mwana na muciari na Ngai ni agwika wega na kurathime. Asante. Ucio ni nyina wa Macharia arugamirira family iyo yothe na he kiugo igagikorwo we ni wi hari mwana ucio ari uringwo ni tha ni tondu ndeto ino ni irehete kiagago na Ngai twakuhoya we tuiguaga mwathani ureke family ino macamani na Macharia wao Macharia eyumirie kuri ari na mwathani ungiro twika wa kuhonia andu aya BPA mwathani ituike ya stabilize in Jesus name. Ewe nyina wa Macharia mukuma ni ukoni haria mukumira na ucoke mundu gwitwo kawa joka one ni ukutumira jenga soft copy ni gutuhota ku deal na tondu na tutijota ku deal nayo oro riu nditiguo Ngai amurathime na amwike wega na wira ni twawambia na muthikiririe ithu atire kindu twitagia koguo mundu angikamuhurira thimu amwire ati angamani ari oiga ati Ngai mwiki agamumekirire maguta agaki that's a con man nditiguo ithu tukamuhurira tukimwitira mwana niguo Ngai atubangeire Ngai wa moya mwike wega na murathime na muhe hinya amen na tha icio ithie na mbere na kuongerereka amen wire muthe wira ni twaruta na riu wira wina Ngai na group ya Manyari amen asante reke nake riu tuhe nafasi maito uyu na Ngai witu aromuhe hinya alright niki hakinene muno ukiona mutumia to cio ona kwaria ndarahota kwaria ni gwihinyiriria rehinyiriria no Ngai witu aromuhe thayo maitu karibia uikare oro haria no acemanie nake no ngi nake no guo maundu make maikaire no Ngai witu muthoni banga microphone iria thank you ino tafarira ya jaja na tuthite ro wega na guririkani ati theini wa kambuni ya Farmhold Ventures mena brotis ya 50 by 100 iria ciekuria Kivandini Masinga bypass 50 by 100 ni ciringi 300 na uraigirira ciringi 100 icio ngikarehaga oro kahora guku ni kwega kwena mai na thitima na just imagine guku riu ni kilomita 2 kuma haria Kivandini Masinga bypass kundu kwega na iriganitie na mukawa wa goro muno we uria ingenda we wikeri waranirie na tondu mutho niguo open day hura thimu ino 0704 00033 0704 00033 awakire hega view riu we nawe mwene kingotorerera we wifange tondu ndirona riu ngirwo riu andu no mathi na mbere na kwamukira kindu gigwitwo bonuses ciao mundu gwitwo Barbara
Njeri onawe ciake 50,000 nĩ cingĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo John Kamau, congratulations. Icio nĩ 50,000 iria ingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku aĩko ĩyo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bonus. No ndenda we ũtũme igana rĩaku thĩinĩ wa 966 566 account name nyandĩkĩra Ndemwa K amount ĩkĩra igana rĩmwe we ũkorwo wĩ chonjo 966566. Aya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ maitũ wĩ mwega ũhoro waku no wĩyũmĩtie wĩtagwo we Ani Wangari Mwangi. Wangari Mwangi kairĩtu gaka nĩ gaku wĩtagwo Irene Wanjiru Mwangi. Irene Wanjiru wetwo ta kairĩtu ka my sister getagwo Irene Wanjiru. Rĩu rĩ maitũ gwenda wĩyũmĩrĩrie gũtirĩ ũrirũ tonwo na nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa wonaga maithori ma andũ ake na akacoka no ndehere kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo nĩtiguo rĩu maitũ rĩ no ũrĩte Nĩ mwanake wakwa etagwo Jackson Kariuki. Jackson mumĩte kũ inyuĩ? Kirinyaga kũrũ gwĩtagwo atĩa? Kĩbĩrĩgui. Aya Jackson Kariuki orire rĩ? 2018. Orire kũ? Orire Kirinyaga. Narĩ o mũndũ mũgima. Nĩwe mũkũrũ kwĩ Wanjiru? Aca. Nĩwe mũnini. Akiũra rĩ no ũkũrũ wa mĩaka igana Wanjiru? Arĩ na kĩndũ 26. Koguo arĩ o mũndũ mũgima. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Arutaga Jua Kali Nairobi. Okay. Gũkũ gũthondekagwo indo ciĩtagwo ici thaburia kĩũguo. Ndehera mwena ũyũ mwena itũ. Haya rĩu rĩ na mũthenya wa mũico nĩkĩ orĩire rĩu eha nĩ akinyĩte mũciĩ kana arĩ wĩra-inĩ? Athiĩte gĩcagi. Thank you so much Mwesh. Athiĩte gĩcagi kĩrĩa athiĩte Christmas gũcerera cũcũ na athiĩ kũu nĩ aikarire thikũ ta 2 kana 3 agĩcoka akiuma na ndarĩ amenyeka kũrĩa athire. Na ndarĩ amenyeka? Ithuĩ gwĩra kũmũmĩrĩria ithuĩ rĩ no tũremwo nĩ kũmenya kũrĩa arĩ. No Ngai thamaka nĩ aramwona nginya harĩa arĩ. Na twĩnyihĩtie mbere yake tũramwĩra tu areke tu mwana ũcio acoke. Nĩma. Gĩkeno kĩa ngoro yanyu gĩkinyanĩre na nĩguo nginya afya ya mathĩ ĩgĩcokerere. Nĩguo. Githĩ tiguo? Mathĩ ndĩrenda kwamba gũkũhe gacibu ĩno. Ũmũthĩ no ũrĩre maithori ma kĩeha no nĩ harĩ ũrĩrĩra ma gĩkeno. Nĩ tiguo? Na mũndũ gwĩtwo Jackson nĩ ahikanĩtie? Ndarĩ na mũtumia. Na aikaraga kũ? Aikaraga Mũthurwa. Maitũ rĩrĩa wĩkio ũguo rĩrĩa warĩrie Jackson Ngai ekĩre mũrurumo thĩinĩ wa ciugo iria ũkwaria ikinyĩre Jackson harĩa arĩ atuĩke wa kumbuthũka harĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtheku akuire rĩ? 2010. Poleni sana. Ngai ũrĩa ũiguaga kĩrĩro na akona maithori ma atumia ndigwa arona maithori maya ma nyina wa Wanjiru na nyina wa Kariuki. Nyina wa Kariuki no nyende warĩrie Kariuki ũrĩa oro hau wĩyũmĩrĩrie tondũ Ngai no egwĩka maũndũ mega. Mwĩre Kariuki Jackson Kariuki nĩ niĩ mamu wanyu ndĩgũkwa njanjo ta mwĩre. Jackson Kariuki nĩ ndakũhoya ũnjokerere nĩ ngwendete na nĩ njũĩ we wĩ mwana wakwa nĩ ngwendete mũno. Cokerera mũciĩ witũ tũtige kũrĩra maithori nĩ ũndũ waku Ngai baba. Mũrehe o wega na thayũ Ngai we wa moyo. No nyende warĩrie mũndũ wothe ũngĩkorwo ũĩ harĩa rĩngĩ Jackson arĩ.
enda no waleria ko he mundu we kana rege he mundu uhithite Jackson umwalerie umwira ringwo ni tha na ni ehitaga Koki na mbica yake ni weria Wanjiru nio all right aya Koki kana Jackson Kariuki warutaga wira kuria Jua Kali na wakoragwo haria aikaraga Muthurwa niwe turariria nyina wa Koki tariria Koki waku mundu uria ungikorwo ringi oe kuria Koki ari no reke Wanjiru arie handu hako Wanjiru uyu mwari wa nyina we Wanjiru wigatia eke mamiarie he kiria riri nyina wa Wanjiru he kiria kiratuma Wanjiru oige we warie tondu mugambo waku nginya mbere ya we yumie Jackson Kariuki Utera twaleria riri mundu wothe ugikorwo oe kuria Jackson yari tondu ni twaleria Jackson Jackson Kariuki ni ndagwita ringi unjokerere mwana wakwa reke ndige kurira maithori macio ndirarira ni undu waku Ngai murehe umuonie tucoko ni thayo Ngai baba na waleria mundu ugikorwo oe kuria Jackson yari tamwaleria raria mundu ucio Jackson ungikorwo uri gwa cucu witu wa Mutira mwathani umuhutie hari ari arekererie Koki angikorwo ni kioho amuohete Ngai baba nindakuhoya alright hau ni guteithiriria nyina wa Jackson angikorwo he mundu oe mundu gwitwo Jackson na mbica yake ni weria angikorwo he mundu mwagikorwo ringi amuhithite handu kana niwe hari ari twakwihoya thaa ici rucini uringwo ni tha rekereria mwana uyu kana hangikorwo ringi he mundu ringi ofitha wa kundu ta njera uwi ringi mwana toyu ringi ni athiri agikio kuo ni tondu wa mahitia fulani no twende tumenye ikaba tumenye ku ni kwari maundu macio mangi tubangage angikorwo he mundu wothe uwi niwe ni ndakwihoya twaranirie nawe thini wa rĩtwa rĩa Jesũ githĩ ti hega hau maitu rĩu rĩ ndakuhoera thayo na kiugo kimwe ngwenda gukwira wina ciana ingĩ ikurorete iguru katiguo Wanjiru niguo na andu aya ni marenda rĩu ciana ciao igikona mundu wa gwita cucu koguo rĩu no menye no na mutheni athire rĩu turenda we wĩyũmie ta kahuno ka ndengu rĩu we wĩikare ukarutwo thino ni ukuru twi hamwe na rĩu umuthi kwambiria no umuthi ukomage takana Retiguo ni njui ni harito no Ngai niwe uheanaga thayo akuhe thayo ni tondu Jackson yagugiuka ni aguka retiguo thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ niguo maitu no karia no kanyua njira ya kuonania ati ni wihokete Ngai ucio uringaga ciama ni hega riu ni rĩo rĩhoera twakuhoera andu aria othe marakwirorera mamilioni ma andu aria marakwirorera u Kenya na nja ya bururi riu ihoya riu Ngai ni akũrĩigua na ni arĩigua githitiguo mũndũ gwĩtwo Njenga gĩtowero reke ũndutĩre nyina wa Jackson na Wanjiru na ũndũ ũrĩa tũgwĩka mũtikahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ amwĩre atĩ Ngai atĩ he mbeca iretio atĩ Ngai ithuĩ tiĩtagio na ndururu ithuĩ ũndũ ũrĩa tũgeka no kũmwĩtĩra mwana hau nĩ hega Ngai amũrathime na amwĩke wega Odu mwanawe. Na mũngeithanirie kĩbĩrĩgui. Sawa sawa. Asante sana. Kĩbĩrĩgui tũgoka kũgoca Ngai. Haya rĩu mũgũkĩra. Wanjiru kugaga atĩa? Nĩ rĩrĩ. Mami nĩ ahenirio nĩ andũ. Twĩna taito haha agĩcokia taito. Agĩtunywo mũgũnda. Rĩu ndiũĩ kana no mũmũteithie tondũ ndarĩ na handũ araikara. Atĩ atunyirwo nĩ andũ atĩa? Mũgũnda warĩ ũrĩ wa shares. Rĩu kũrĩa magũrire gũkũ rĩ Muruti, baba witũ nĩkuo atigĩte na taito ekiuma, makĩhenio macokie taito atĩ maheo mbeca magũre kũndũ kũngĩ na matirĩ kambuni yetagwo atĩa? Ona tutiĩ kambuni ĩyo yetagwo atĩa no taito enayo mami nĩ atigĩtwo na photocopy. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũgĩũka rĩ, nĩ tũkandirwo na ũhoro ũcio na mũgakorwo mũmenyete nĩ kambuni ĩrĩkũ nĩguo. Nĩ sawa. Thank you and God bless. Thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na